Na inyuĩ mũnjĩre ũrĩa mũrenda. Mũrenda tũtue matua ma 2027 nĩkĩ na twĩ 2026? Kwa macio maingĩ, tondũ twĩna PS haha na nĩ mũĩ tũrakĩrĩ na baba, nĩguo na baba no anga akĩrĩ ho rĩu, na ithuĩ tũtikĩte baba ũngĩ. Rĩu niĩ ndĩramerire ma adapt kwa ihinda rĩrĩ nginya mũthure. Mwarĩkia gũthura, na niĩ nyone kanyamũ ga kũmũheaga. No rĩu tondũ mũtikĩrĩ mũrathura, ndirĩ ndĩragĩa kanyamũ. Ũmũthĩ andũ aya no nginya matũcine kĩndũ. Thank you. Asanti, asanti. Wapi makofi ya Moshina? Nĩtiguo? Nĩ mwega? Nĩ mwaigua nginya nĩ araria ũndũ mũraigua. Tũtikwenda mũndũ wa kũrĩa rũrĩmĩ. Kana nĩ atĩa? Haya, thikĩrĩriai haha, nĩ twarĩkia, nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia. Nĩ ndaigua nĩ mũkuĩte ciondo, tiguo? Na mwarora ũguo mũkaga kĩ marori. Ndĩmwĩre namba ĩmwe, ndĩna irio cianyu, twĩ hamwe, ti ũmũthĩ, twĩ hamwe. No ngacoka ngona atĩrĩrĩ, irio ici tũkaheanĩra ha na haha, tondũ nĩ hanini, tũgathiĩ ha? Aya, nĩ tũkũmenya next week. Nĩ mwaigua? Next week nĩ ndĩrarehe irio matũra maya, mũgoka harĩa ngakũrũgamia rori. Twĩ hamwe. Ũmũthĩ uma mũthenya wa maendeleo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo ngarehe irio. Twĩ hamwe. No arĩa makĩhenanirie, no wega, nĩ tondũ rĩu nĩ ndamenya na nĩ ngeka ũguo. Next week nĩ ngarehe irio. Rĩu wapi makofi ya PS wetu? Thank you, thank you, thank you DJ, thank you DJ. Mama wetu wa county, Mama Faith Wairimu wa Gitau, mami mwega, mheshimiwa wa Muratha, mheshimiwa gwitwo Musina, mheshimiwa ũgwĩtwo wa Iyala, Karobia nĩ rĩtwa rĩkũrĩte. Ageni arĩa othe me gũkũ na wananchi, mũrĩ ega? Mũrĩ ega rĩngĩ? Hamjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tambai mũngeithie. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hey, nĩ inyuĩ mwaumĩra gĩthemba gĩkĩ nĩ ũndũ wa maendeleo, nĩguo mwendete maendeleo, nĩkĩ mwaumĩra gĩthemba gĩkĩ mũtherete mũgekamũra? Ambai wĩhũrĩre irohe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũno. Niĩ reke njuge, wa mbere nĩ ndaheo gĩtĩo mũno nĩ mheshimiwa Faith Gĩtaũ nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na njuge ngoretwo ndĩ na thirĩ wanyu andũ a gũkũ kũndũ gĩtagwo Mathakwa, atĩ ngoretwo ndĩ na thirĩ wa kĩ, tondũ nĩ tũtũrĩte twĩna mheshimiwa kĩaraho tugĩte nĩ tũgũka kũndũ kũrĩkũ, na Ngai amũhurũkie harĩa hega kũrĩa kĩ matu-inĩ, tondũ nĩ tũtũire tugĩte nĩ tũgũka kũndũ kũrĩkũ gũkũ, na mũno mũno nĩ ndĩrakena gũkũ Mathakwa. Ũmenye kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mathakwa-inĩ. Nĩ mũramenya ũguo? Nĩ inyuĩ mwaumire kũrĩa mũgĩũka gũkũ, ũguo tũrĩ andũ amwe, mũgathama na rĩtwa mũgoka nginya gũkũ. Ona kũrĩa nyuma rũriĩ bado nĩ njiguire kũndũ gwĩtagwo Gĩkumbo, na Gĩkumbo kũrĩa mami aumĩte kũrĩa Mathĩra nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩku. Ũguo ndĩ gũkũ ndĩraigua ndĩ mũ na niĩ gũthomera thomeire Nyandarua Primary School kuma class 4 nginya class 8, thomeire Nyanda. Ũguo tũrĩ andũ kĩ amwe. Wa mbere nĩ nyambe ndĩmũrehere ngeithi cia President William Samoei Ruto. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ mwaciamũkĩra? Mumepokea salamu za Rais William Samoei Ruto? Hebu nione pa salamu za William Samoei Ruto nione. Tondũ ũngĩũka rũcinĩ nĩo ndĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩ ũndũ wa thitima ĩrĩa ekĩrĩte kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Mheshimiwa wanyu ũgwĩtwo Faith na Mheshimiwa Kĩaraho nĩ matindĩka president mũno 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 nĩ ũndũ wa thitima. Tũmahũrĩre irũhi. Na nikio president gũkũ Nyandarua County ekĩrĩte 1.6 billion shillings ya kũmwĩkĩrĩra inyuĩ thitima. Tũmũhũrĩre irũhi rĩngĩ. Harĩ icio 1.6 billion shillings andũ arĩa magwĩkĩrĩrwo thitima amwe ao marĩ project ĩno ya mathako-inĩ andũ 83 a kuma haha mathako-inĩ nĩ andũ 12,557, 12,557 homes thĩinĩ wa Nyandarua County. Tũhũre rais witũ mũkũrũ na kuma mwaka wa 2022, and they say numbers don't lie, kuma mwaka wa 2022 nginya ũmũthĩ andũ arĩa mekĩrĩirwo thitima Nyandarua County nĩ andũ 30,000, andũ ngiri mĩrongo igana ĩtatũ. No bado kũrĩ andũ matarĩ maraigania kĩ thitima gũkũ gũkũ Ol Kalou constituency. Mbia iria president ekĩrĩte nĩ 204 million shillings kũmwĩkĩrĩra andũ 1750, 1750 gũkũ kĩ Kalau. Na harĩ acio 1750, 83 marĩ handũ harĩkũ? Haha. Nĩ twaigua na andũ aitũ kũrĩa nyuma rũruiĩ tuma na project kũrĩa tũrathiĩ harĩa kũrĩa mĩrangi-inĩ bado marewa kwĩna kĩ project. Twĩ hamwe hena mũkũrinũ warũgama haha na nĩtũmũhũrĩra irũhi na nĩ acira na ena data. Hena mheshimiwa ũyũ wanyu ũgwĩtwo Mũcina na ndayathikĩrĩria ndona Mũcina ta aracina. Nĩ mũrona Mũcina ta aracina? Nĩ mũrona Mũcina ta aracina? Nĩ aracina? Nĩ mũgũcina nake? Nĩ mũgũcina nake na UDA? Reke nyone arĩa marauga nĩ magũcina Mũcina. Mũcina, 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 bas ate tũcine Mũcina na tũcine Karao na kĩ na Mũcina ate na kĩ nĩgetha wĩra wa thitima ũci ũcinwo nĩguo kana tiguo nĩgetha ũci ũci. Ndathikĩrĩria mũkũrino na nĩ ahe list, ndathikĩrĩria mheshimiwa wanyu mũndũ ũgwĩtwo Mũcina, ndona andũ acio mena data ya kũrĩa gũtigarĩ na mũgĩkũyũ augaga ndindĩko nĩ ĩrĩ kĩ na njigua nĩ ĩrĩ kĩ na njigua nĩ ĩrĩ matũ. Ndona ĩno ĩno mũrarehe okorwo nĩguo mũrenda ĩno mũrarehe ndĩrona ĩca ndathikĩrĩria ũguo gĩkinya mwarĩria anyita microphone ndona ĩno ĩca nĩkwenda kũringaringa mũrango, nĩkwenda kũmenya kwa wacira PS nĩ ha ĩgoka ĩgathumbũra ĩkanjĩra thitima nĩ wamenya twathire nawe tũtirĩ tũrarĩkia. Ngeka kaũndũ tũgatigĩra nĩ tweka atĩa o mũthenya na ikereka rĩa kĩ ĩkanjĩra PS kwĩna maũndũ ma barabara andũ magwe PS wa barabara, PS wa barabara etagwo Mbũgua ngamĩtũma kũndũ kũrĩkũ tondũ mũndũ ũcio arĩ a phone call away. Inyuĩ rĩ andũ a Karoo rĩ na nĩ mwĩrirwo nĩ wa mũratha andũ me mende ĩtiguo mamũratha auga na njeci rekei tũkahũragĩra mũtumia ũyũ rũhi tũmũhũrĩre irũhi ũyũ mũtumia nĩ atũciragĩra amũratha kinyangĩrĩ o hau we tondũ okorwo kũrĩ mũndũ ũtetagĩra boys hau mwĩtĩ wa mũra ona inyuĩ mwarĩ tũrara na ithe rĩa tha tondũ nĩguo tũgiĩkire gũkũ ũguo tũkĩmwethera tũkĩmwethera rĩu nake mũthuri agĩkinya mũciĩ hwainĩ wakĩmũrora smart o ũrĩa twĩri nĩguo kana tiguo. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma, rekei ndĩmwĩre ũhoro wa kĩ ira kwĩyarĩirie eka atĩa ira kwĩyarĩirie.